Igooti-inĩ inene rĩa Milimani gũkũ Nairobi gũgũkinyanĩtwo ki gũkũ Ngabana Okoth Obado ũrĩa ũratuĩka nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ya Sharon Otieno akĩrũgamio bao-inĩ kũrĩa akũng'etheirwo nĩ thitango ya ũragani. Jesee Okoth Obado between the 3rd and the 4th of September this year at Owade area in Ruciu sub-county within Homa Bay County, joined with others not before murdered Sharon Otieno. Hamwe na arĩa magwĩkinyĩtie igoti-inĩ nĩ nyina wa Sharon ũrĩa ũkuonekaga akĩhotwo nĩ maithori gũkũ Ngabana ũyũ akĩregana na thitango ĩno. I've entered a plea of not guilty. Igooti rĩgĩathana atwarwo rumande nginyagia ruciu rĩrĩa akamenya kana niakurekerio na mbundi kana ca. The application for bail will be heard tomorrow at 2 o'clock. I've said the state should file their response and serve before then. In the meantime, the accused will be remanded at Industrial Area Prison. Thutha wa igoti gũthikĩrĩria gĩikaro kĩa ruciu na gũtua kana Obado niakurekio na mbundi, mwena wa thitango ũrerĩkana nĩ ũgaikia ihoya rĩa kũnyitithania cira wa Obado na marĩa maekũĩrwo David Oyamu ũrĩa nĩ mũteithĩrĩria wake, Lawrence Mura ũrĩa warĩ MCA wa Kanyandoto, Caspar Ojwang Obiero na mũrangĩri wa Obado Elvis Okoth Omondi arĩa onao mathitangĩtwo magĩkuruhanio na gĩkuũ gĩkĩ. Ekũĩrwo angĩ arĩa marĩ moko-inĩ ma borithi nĩ Jackson Otieno ũrĩa nĩ ndereba wa ngari ĩrĩa ĩratuĩka yakuire Sharon rĩa mũthia, o hamwe na mũrangĩri ũngĩ wa Obado Moses Mogaya ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta John Chacha ũrĩa ũikirio ngono nĩ maabitha a rũhonge rwa DCI mũkawa-inĩ ũmwe gũkuhĩ na igoti rĩrĩ rĩa Milimani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ikinya rĩrĩ rĩa kũhingũrĩrwo thitango rĩraiga wĩra wa Obado ta Ngabana ũgwati-inĩ kuona mwena wa thitango ũngĩhota kũruta wĩra mũiganu wa kũiguithia igoti nĩ ekĩte mahĩtia maya athitangĩirwo, no orwo nĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ gũkorwo ũigĩrĩrĩki wake ta mũtongoria ũgũkorwo ũgĩte igeca kũringana na gĩcunjĩ gĩa 6 gĩa gatiba ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.